Sawa. Akiaria hĩndĩ ya ihenya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩguo kũmenyerera itomboya rĩa Ũndiri rĩa mwaka ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Engineer Festus Ng'eno augĩte komisheni ĩrĩa yombirwo nĩguo ĩkinyanĩrie gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩkwanjĩrĩria itomboya-inĩ rĩa Ũndiri kuona nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ. Is to make sure that we start from the source and clean all the way. So that will be the message, and that's the focus of the Nairobi Rivers Commission. We are going to start from the source for us to be able to manage the rivers. This is a precursor event. The reason why we are here, we are just building up to the launch of the Nairobi Rivers Commission program for us to be able to clean the river. We will start from the source. I can assure you that is the plan. Niguo gukinyaniria kioneki giki, aramati a itomboya riri ria Ũndiri makiendekithia kiandikithio ta kiguciririo kia ugendi rungu rwa mubango wa Ramsar niguo arugamiriri mahotage kwamukira uteithio kuma honge cia kuramata maria maturigiceirie thiini wa thi. Koguo ni kuga atiriri, wa mbere ona rĩrĩa tũrandĩka proposal kwĩ donors nĩ maratuĩka kana development partners nĩ maroiga nĩ maũndire nĩ tũmĩũĩ tondũ ona thirikari ya Kenya nĩ yambĩte kũmĩtambũra tondũ ndũngĩtambũrwo na nja ũtambĩte gũtambũrwo kwanyu, na thirikari nĩwe mũciari witũ na tũroiga mũciari witũ atũnyite guoko na atuĩke wa gũtuoya na igũrũ na nĩguo tũtuĩke a kũmenyekana na wĩra ũrĩa tũraruta na to Ũndire tu communities ciothe iria cithirũkĩirie bũrũri wa Kenya o kũndũ guothe kwĩna itomboya. Maĩ ma itomboya rĩrĩ makoretwo macokete thĩ kumana na kũingĩrĩrwo na kũhatĩkwo nĩ andũ arĩa marĩmaga na gwaka nyũmba hakuhĩ na njũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũthondekwo watho ũrĩa ũtanyĩte kũhĩtũkio wa gũtemithia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na njũĩ. Watho tũrawĩta wa securing and protection of our water bodies kana kũgitĩra itomboya citũ. Koguo nĩ twĩna mwĩhoko andũ nĩ megũthikĩrĩria gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo, maũndũ marĩa tũkũmera makĩria nĩ kweheria mĩtĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kweheria kana kũrĩma na maĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha mũndũ wothe wĩ kũrĩa rũgongo na wĩ kũrĩa kĩanda agakorwo na maĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NEMA Eric Mũngai, marauga nĩ matambũrĩte mĩberethi na ciunĩrio cia maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Nairobi ikinyĩte 144 iria marutĩte watho ihingwo kwaga ũguo mathitangwo. Tiendaga gũtwara andũ igoti-inĩ, twendaga kũmamenyithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha meke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tũgeragia mũno gwĩka ũrĩa twetaga compliance, gũteithia andũ mamenye ũrĩa mareka tiguo kwagĩrĩire na meke rĩu ona angĩkorwo nĩ kũhanda mĩtĩ na gũtiga kũ discharge maũndũ marĩa ma dischargeaga kũu. Na ona thirikari ya Kiambu nĩ ĩratũteithia tondũ kũrĩa tũrona gũtirĩ sewer nĩ marambĩrĩria program ya sewage nĩgetha andũ makorwo na alternative ya kũ discharge. Maya mothe nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũmenyerera ihumo cia maĩ iria ithiĩte na mbere kũniara na kũma kumana na ũgarũrũku wa rĩera na mũtharano wa maĩ mũingĩ ũkĩenda kũnyotoka. Gũkinyanĩrio kwa watho wa kũmunyithia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩhandagwo njũĩ-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrahũthĩra nĩguo gũthambia njũĩ na kũmenyerera njũĩ kuma o ihumo-inĩ ciaguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ũndiri Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.